Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu nyambire na kwendithĩria mwaka mwerũ uyu ni ndathimi cia Ngai na ngwire happy new year. Mwaka uyu tutionanite na ndina mwihoko wakwa ati ni warugirie mwaka wega na ni njui ni urarire Christmas na njira njega na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu uria tuthiite na mbere gukorwo tukiingira thiini wa mwaka mwerũ. Uyu ni mwaka mwerũ oneka ni ukorwo ina maundu mega, ni mwaka uria Ngai eguturathima, mwaka uria Ngai egutuhingurira mirango miingi na tukamucokeria ngatho ni tondu wa hau atukinyithite na ndina ma onawe ni wambiririe mwaka na ugatuma maundu mothe matuike ma gukorwo magikinyanira. Tugagucokeria ngatho ni tondu wa support iria ukoretwo ugituhe gwitikira guthi na mbere na gusubscribe. Ucio ni undu wa bata muno, gushare na gucomment na kurumagira video turakorwo tuikurehera. Ucio ni undu wa goro muno, ni tugucokagiria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa haria tukinyitie. By now we are 70,000 subscribers. Ucio tutiona ari undu wa kawaida muno tukiambiria mwaka mweru, no ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maria tuhotete gwika kurugia mwaka oro wega, kuria thiguku wega, tugathii na mbere tugucokeria ngatho cia mwanya. Nigwenda kuya mweke ningi gucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa program iria turari nayo thiini wa Christmas na mwaka mweru etagwo Adapt One Family for Christmas. Ucio ni mubango uria twabangite tukuigania ati andu makiria Christmas ni tukorwo tukimahutia na njira imwe kana iria ingi nigetha maria thiguku na ithu turia thiguku na niturahotia gukorwo tukihutia more than 150 families. Turathi turamacerera, turamahe thiguku na riu ni marakorio makiria thiguku na ni njui ni ukoretwo kiona video icio ciothe na tugacokia ngatho cia mwanya kuri andu aria merutagira gutu kuheana indo ciao nigetha gutigia ati ni twakorwo tukiruta wira na njira yerekereire. Ngai atule amurathimite na Ngai atule amucokerie mahoya manyu. O uguo wanonia andu aria ngitha onawe hindi yaku Ngai agakuonia tha nigetha maundu maku magatuika ma ukinya na matuike ma gukwo makigacira. Umuthi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a gicigo kia ubunge gia Kiharu itura ria Kadundu gundu gwitagwo Nyakiga kuria twakurehire rugano rwa ciana iria cietkoragwo cigithie Kware ni tondu wa gukorwo matiganirio ni aciari ao magakorwo magithie Kware nigetha makorwo makihura mahiga nigetha mahote gukorwo makiria na makinyua. Na ngwenda gukurikania ngwire ni ati rugano rwa mwaci ni wakorwo rukihutia andu ingi muno na njira nene muno na andu makiringwo ni tha na njira mwanya. Murori wakwa ko waririkana ni ati ngikucokia na thutha ni ati twakorire magikara muturire wari murito muno. Ni njui murori wakwa wa mbica ni ukuonia uria twamakorire. Ino niyo nyumba makoragwo magikara, ici nicio challenges iria makoragwo magitungana nacio. O niguo muthenya wa mbere twatunganie nao na tukiona ni andu mari na thina muingi muno. Kono uririkane ngigucokia na thutha ni ukumenya ni tuthiite karugendo ro kanene muno ga gukorwo tukirumirira ciana ici uria maikaraga, kiria mariaga na maundu macio mangi mothe ni twakorwo tugigutariria. Na tuikwira ni ati ni twetagirira brate yo ira ciana icio tigakorererwo, no unfortunately break you na tukiota guthamia ciana icio tugiciheria nyumba iyo tukimatwara kundu maikaraga nigetha meterere tukorwo tukirikia nyumba nigetha marikia guikara kuu uguo macoke makore nyumba iyo ni yarikiririe. We have good news for you at the beginning of the year. Ati nyumba ira twaturite tukwirite twakorwo tugiaka kuria Kadundu riu nyumba iyo nirikite. Ni turikitie gwaka nyumba iyo na nyumba iyo nirikite na ni tukorwo tugitwara nawe no kona maundu ma totete gukorwo tugika. Kwa muhiano nyumba iyo nirikite ni nyumba ya rumu 4 na ndagutariria ngikwira nyumba ino ina rumu 4. Ya mbere twina bedroom 2 cia ciana na twina sitting room na tukigucia kanyumba gaka ke haha mbere nigetha gutigira ni ati mwash kirathi gia kanana na kirathi gia kanana iyo ni njira imwe ya kuga ati mwaka uyu utanathie muno ne gwithie kuria gwithie ona arume aria angi nigetha atuike muthuri. Koguo twina nyumba na twina rumu 4 na ucio ni maundu maria twahotire gwika. Number 2, ciana ici twakuri tukiria raise matiari na kioro ni twatete gukorwo tugithondeka kioro na kioro kiho na kioro na bafu ni turikitie gucithondeka. Koguo icio ciothe ni turikitie gucithondeka na njira ya mwanya. Ningi kwina andu ma requestaga kono twote gukorwo tugiaka riko thiini wa nyumba no kuringana na muturire tuikara ku gicagi rimwe gwaka nyumba kana gwaka riko gicagi rimwe no ikorwo challenge ni tondu maita maingi muno turakorwo tukihuthira ngo na kwina ndogo na guku ti kundu ati tukwota gukorwo tugika maundu manene muno. Koguo nigetha tutigakorwo tugithukia nyumba ria twakire ni tuonire ari kihoto tugucie kanyumba kanini tu kariko kanini ka mbao na tugathondeka na tugathiminde nigetha ciana cikahota kuingira ho makaruga na marikia kuruga makaingira thiini wa nyumba yao kuria magokoma. Andu aria mareirwo gicagi ni moyo magathie kariko magacoka magathi guikara nyumba nene. Koguo macio mothe ni
tuhotete gukorwo tugika na inde twirigaine nawe ni twakorirwo tugikwira ni hindi twakoragwo tugikira icicio no riu kuma thutha ucio ni twotete gwika maundu ngurani ni twotete gwikira ceiling ni twotete kuhaka rangi ni twotete gwikira na curtains na ni Jay Murori wakwa wa mbica ni rakuonia ati riu nyumba yothe ni irikitie thiini yothe ni irikite ni twikirite ceiling ni twikirite curtain ni twikirite floor ni twikirite kila kitu rangi ni twakite wira ucio wothe ni urikitie kurika koguo tugagucokeria ngatho cia manya ni tondu wa support ile ukoretwo gituhe na nigetha turikiririe twina itanya ria ukorwo tukihingura nyumba ino thiini wa Saturday no iroka tariki 8 mweri wa Januari mwaka wa 2022 koguo Saturday no iroka ni ngwenda kuya mweke uyu gukorwo nginyita andu geni aria me hakuhi magetikira guka nigetha tuke tunyitane tukorwo tukiheana na tuki hand over nyumba ino kuri amwash nigetha makorwo magithie na mbere na uturo wao na makorwo magikara maica o ta uria Ngai angituika wa kumateithia nigetha maica matuike mako makigaruka koguo coming Saturday today it is on Monday koguo no Tuesday na Wednesday na Thursday na Friday Saturday tuke guku tuheane nyumba ino na tutige cione cio moko-ini ma mwathani nigetha mwathani athina mbe na kumarathima na athina mbe kwa kimeka wega koguo we have very good news for you nigetha tukumenyithia ati nyumba ni irikite na tu ni irikitie no kubanga tugubanga muthenya ucio wa Saturday tuke tuhingure tuke tukenerere mwathani tumanengere nyumba na maica mao matuike ma gukoro magicenjia no na tukihinguraga nyumba ni ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya andu makoretwo makirutira tondu kwina andu ko hata gukorwo kirora ni ati itura riri tirirakorwo rigikinya thitima koguo nyumba ino ndiri na thitima na ni tureciragia korwo Ngai atuteithie na tugukorwo tukiona mbeca no tuhote gukorwo tugietha gacora tuthondeke gacora kari hota gukorwo makimahe utheri hindi ya megukorwo magithoma na current turagia nako koguo igikorwo wi hau uguo no wirutire gukorwo wingi wina mbeca ungituhe nigetha tukorwo tugikira nyumba ino gatawa kono murikane Mwangi ni ari mwirori wako kono urikane kuria twari Mwangi ni ari kanya mwathondekete gacora gake we hotete guthondeka kari na gatawa kanini koguo nyumba ino ko tota ko tukimekirira gatawa kana sora iyo ihote gukora kimekirira thiini nyumba-ini cici ciothe undu ucio no ukorwo wi wa mwanya ni ngwenda gucokeria andu matuhete itanda kwina andu matuhete itanda twina cio na kwina mundu no tuhete nginya ikondoro tutigiti ikondoro ciganona kuwa iko no hutio na wigwe ni ukwenda gutugura ikondoro no tukorwo tugikira muno tugicokia ngatho nyumba ino ni rafatara giti ni rafatara indo cia kurugirwo ni rafatara maica mothe mambirie from the scratch nigetha maica macio mothe matuike ma kwambiriria ciana ni gukorwo cigicoka thukuru next week kana this week turafatara kumagurira na reka uniform keru turafatara kumatigira irio magikorwo makiria at least wiki ciganona kana mweri umwe kana meri iganona koguo macio mothe ni maundu maria tukoretwo tutigitie na no turathi na mbere gukorwo aikorwo hena support ungituhe nigetha tutegukorwo twika maundu macio me mothe tugacokia ngatho kwina mundu tuhete miringiti tukamucokeria ngatho madufe na icio ciothe tutigitie ro hanini tu nigetha tukorwo tugirikiria wira na ni jwe muthenya wa Saturday ni tukahota gukorwo tukirikiria wira ucio ndina witikio munene ni ati gwikinya muthenya wa Saturday sure ni jwe tugakorwo turikitie maundu macio mothe na tukahota gwika oro maundu maria Ngai gutuhotithia gukorwo tugika wi hau no wende kuheana ringi muringiti no heana gikondo takiu giatigara no tuhe ringi ta matawa macio marabatarikana no tuhe ringi ta uniform ta icio turabatara indo icio ciothe korwo hata gukorwo ugituhe icio ni cia mwanya muno nikio ngurega hingo ciothe ugaikara ukiranagiria na nigetha tumenye kiu ngituhe namba yakwa ya thimu ni nguheaga ni 0710 281 552 0710 281 552 0710281552 na ni jothi no itura rino tugatiga tweka kaundu ro kanini tu tora mwe mutugo witu twa thiini wa itura ani tugwetha needy families thiini wa itura riri maiganona tukamahe thigukona na tumahe irio cia kuria niga tukiuma itura riri tugatiga tuhunjitie wendo wa mwathani na maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira koguo tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tukurikiria nyumba ino no muno makini tukwenda kunyita ugeni witikire kuhoya hamwe na ithu kuhoya na family ino nigetha muthenya wa Saturday ugikinya tuka kuhingura nyumba ino na maundu mothe magakorwo makinyanire we hau uguo ni ngenda gu support wira uyu nigetha ukorwo kirikirira already ndiga tutigite kindu kindu tutigite ro hanini tu nigetha turikiririe wira ucio nigetha tuike wa kurikirira na maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira koguo muthenya wa Saturday ndakunyita ugeni na njira ya mwanya muno tugakumenyithia matakahota gwikinyia ni tukamunira wakorwo gugithie no tugakorwo tukirikiriria na maundu macio mothe matuike ma gukorwo makigacira na matuike ma gukinyanira ngagucokeria ngatho cia mwanya ni wega ni tondu wa gutu support na ni njio na project ile tugukorwo twina cio mwaka uyu ni gwitikira kuingirira nigetha tu support nigetha turikirie maundu macio me mothe na ni njui Ngai ni ukurathima na Ngai ni gugwika wega ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wira ucio turutite na ni njui ni wa kirathimo na ni njui ni wa mwanya ni njito ngugu wa Karanja MC mumbui wa bare ya marigo ni wega ni gutu support ni wega ni gukorwo hamwe na ithui tutungane muthenya wa Saturday tukihingura nyumba ino na maundu mothe ni makagira o twara juga ni ati our tomorrow must be greater
than today. Ngai akurathime, Ngai agwike wega, thina bena go subscribe, thina bena go share, tuonane muthenya wa Saturday. Karibu sana.